Uria matuko mareyukiriria kuma igomera ria COVID-19 noguo ruhonge rwa utwarithia wa nduthi rurahatikwo na turorete mieri iri riu gutire kwega wira-ini uyu na jeshi ti ngenu. Njuge horo wa COVID-19 ni utuhutiti na njira nene muno yuko nginya ni urakora mbia iria urathukumaga tene ticio urona thiko ici, yani economy ni thiete thi muno. Tire kendo totari mundu korakinya hwaini uthukumite 200 na mau 200 nimo mariri ogwaku nitwakorwo tukihinyiririka muno. Ugiukira kwanjiriria wira waku ta mutugo mundu arahura nduthi cabi ari na mwihoko wa kuharaka nyamu na riria ithaa ria kabiu rirakwiriria aingi maraingirwo ni kiha gia kurigwo ni kima kuinukia mucii na kungiona nigo gutuka amwe mari na ciringi 100 mbeca iria ibatie kugayanio gatagati-ini ka mutwarithia mwene nduthi na kuriha ngombo. Mundu ringi arerwo ige 500 o muthenya na mbia icio ni irarehe thina muno kuoneka nginya ugakora mbia cia maguta ni uraga. Amwe ni turahatiririka tondu riu kuriha na maruni tene ni kurari na mieke yani ona mawira maingi itono na thaista nginya road block isikuhinga mihaka na andu iri riu kona ona mawira maingi ni marathuka kumana na murigo uyu aria moete nduthi na ngombo sako-ini kana mabengi-ini ni mataririe kwanjia gutahwo amukire marona gitirakinyiriria mabata ma uiguano wa kuriha ngombo ici. Uguo nani yakwa ni athire na ni turarandurwo muno tondu riu gutire kindu turagithukuma hwaini wakinya urangi gwakorwo thukumite ta 200 ni ukomborete nyumba na ni uretio gia kuria ni twana riu wakorwo ukihinyiririka muno. Riu haha no guo hapakure wagiteithika ona ti umwe kana eri moeirwo nduthi haha tuongererwo ihinda nao tutigagikorwo ati ware haria kuremererwo ni kuriha ati ugetio nduthi. Kaingi uiguano gatagati-ini kao na sako kana kambuni iria maheaga nduthi na ngombo ubataranagia mutwarithia nari o muthenya kuiga keheri-ini ciringi 500 nari kuhuthia murigo wa ngombo ici kuringana na muthemba na thogora wa nduthi, na uu ni kuga aingi ni marauna uiguano uyu amuti othe marakinyaniria mbeca ta ici o muthenya. Riu nduthi nyingi koya ta yakwa ni cia roni ano turaremwo ni kuriha to ringi urakora kinya aria turatwaraga riu nya gutia andu marathie ni uria makihingirire ungirwo wambe urugame kana unyihanyihirio mbia icio kiasi kiria urariha at least ni ukuhota gutinda tindika kahora kahora. Mihang'o ya hwaini iria kaingi maheaga mbeca cia naihenya ni yarugamirwo ni COVID-19 na ona aria mari micii marona ni kaba kunogora maguru mao na kwigirira kiria marenda handu ha gwita nduthi amuona minogerere micii ni mingi kuigana ona muingi utaguthii mawira. Ndona riu nona na utina mithiire ya andu me micii gutire mawira riu turaikara uguo ugoka umire tu utinde uguo andu gitinde mucii riu turakiendekithia nigetha tukirorerwo maundu mau nigetha tukirorera na ithu tuwirora family citu totwanithie na kana kamwe na mutumia na no marakienda kuria kuthukira arutwo riria marauma cukuru rirari imathiro kuri atwarithia aya indi riu arutwo mari micii na mweke uyu ni muhinge. Wagi uyu wa mbeca utumite ingi mateanirie wira uyu kwa ihinda na kwamba guikiria magietha miaramano ingi. Riu ugikuwa customer mutware Kamango turihagia 50 na mask iyo rauma ciringi 50 riu ongerera mundu ukamwira ni igana ndangitikira riu na ithuĩ tukona ni turahinyiririka muno korwo no tureherwo mask na sanitizer no tukene muno. Riu mawira macokereria kawaida riu twambie kuriha kuma hau riu twambe tuikare uguo. Ota biacara iria ingi maraigua mahinyiririkite na ng'ano-ini ciao cia o muthenya matiraga kugweta ciigi utheru uria urateithiriria kwamurithia murimu uyu mari na nyota wa gucokereria mawira-ini. Ni ikaya na ihoya riria rirekirio kuri thirikari na kambuni iria iheanaga ngombo cia nduthi kuiguira atwarithia a nduthi makiuga ihinda riri bururi urathingatwo ni murimu wa COVID-19 ni magite na uritu munene muno makiria wa kuriha ngombo iria moete kuma kuri kambuni kana thirikari. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.